Gũkũ na itũũra-inĩ rĩa Kang'awa ndini ya igwa mĩtĩ kũrĩ ũruru wa nyeki ĩno ũrakuonia ũrĩmi wa indo itiganĩte na makĩria wa ngano nĩ wĩkaga wega ona makĩria. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo mũingĩ gũkũ na makĩria arĩmi no gũkaya marakaya kumana na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatũnga kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara itiganĩte iria cingĩranĩtie na kũnyitithania itũũra rĩrĩ. Gũkũ gũtirĩ ũgitĩri ona hanini, ona tũngĩrĩma irio citũ tũtihotaga kumĩria nĩ barabara iria irĩ kũndũ gũkũ. Tũtirakoma o hwainĩ mbũri igoka igakuo, tũkũkũ twakwa ndarĩithia tuothe tũgoka tũgakuo. Kwa nĩ thirikari ĩtũririkane tondũ barabara ici nĩ thũku mũno, mũndũ aroka atubatubĩtio nginya ũtukũ. Aingĩ aitũ rĩu nĩ twateithia atumia tondũ rĩu mũndũ ona nĩ arabindi akanyua kanini nĩgetha ahote gũtwara nduthi, tondũ mũndũ arainũka anogete mũno, wathiĩ ndũngĩenda kwĩgarũra, mũtumia athiĩ gũkwarĩria ndũngĩenda kwaria nake. Makaya no ta maya kuma kũrĩ atwarithia ngari na nduthi mwena ũyũ makiuga mĩĩrĩ ya andũ aingĩ nĩ ĩrĩkĩte kũnyitwo nĩ thĩna wa gũturwo nĩ marũngo kumana na kũgũithio na gũtubio kũingĩ. Niĩ ndahũrĩrwo thimũ ngĩre mũtumia wĩ haha arĩ mũrwaru, tondũ ndamũkora agwĩte gwake mũgũnda nĩkuo tũkũmuoyaga, akorete mũgũnda wake ũrĩtwo nĩ njogu ũtukũ mũgima. Rĩu rĩrĩa aringĩka agũa niĩ ndakĩhanyũka gũka kũmũkua. Rĩu ona rĩrĩa ndĩramũkua no arakaya tondũ ndĩrathiĩ ngĩmũringithagia ĩno bara nĩ twatiganĩirio nĩ atongoria ya gũkũ gwitũ, tondũ tũthuranaga na gũtirĩ ũndũ matũrĩragĩra. Gũtirĩ mũtongoria ũrĩa wathurirwo nginya rĩu ũrĩ woneka itũũra rĩrĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ mareyumĩria gũka gũkũ gũtwĩra tũmathure. Wagi wa matawa barabara-inĩ no ũndũ ũngĩ ũrehete thĩna mũnene wa ũgitĩri na kũhagũka gwa biacara nyingĩ, amu gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka gwatuka nĩ ũkumana na kwagagio nĩ ekinaĩ, ta ũrĩa Harũni Ithenya aratarĩria nĩ atĩ nginyagia andũ nĩ mambĩtie kũrara na mahiũ mao nyũmba ĩmwe. Nĩ tũgeretie andũ magaikaraga mategũkoma ũtukũ, nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya moka rĩ tũgakĩgeria gũkĩgitĩra tũbũri twitũ nĩgetha tũtigagĩthi tuothe. Kana ona mũtumia arware ũtukũ ndangĩona gwa gũtwarĩrwo, tondũ ona nduthi ici mũrona ikoragwo ikĩenda gũkua mũndũ no ndangĩkuĩka nĩ ũndũ barabara ĩhana ndoro. Aikari aya rĩu nĩ makaĩire atongoria ao arĩa mathurire metĩkĩre kũhũndũka na mũciĩ na mamateithie harĩ ũthondeki wa barabara hamwe na kũgathĩka matawa nĩguo kũhukia wĩkinaĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma igwa mĩtĩ Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.